Keri ga kiumia giukite maitho mothe makerekerio bunge-ini ya Senate uri thutha wa spika wa bunge ino Amason Kingi gwitia gikaro kia mwanya gia gucirira kuhitukio kiwatho gwa kamiti ya miario ya uiguano. Notithi-ini ino spika Amason Kingi augite ni amukirite rĩrĩkithia ria mutongoria wa rĩngĩ Senate Aaron Cheriot uria ni umwe wa amemba kamiti ino ya uiguano akienda kamiti ino ĩkũranwo kiwatho. Kimenyithia gĩkĩ gĩthiĩte na mbere gũtaria atĩ kũringana na watho wa bunge ya Senate gĩcunjĩ kĩa 33(1) bunge ino nĩ ĩgatabania gĩikaro thaa 3:30. Kiumia kĩhĩtũku kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩratabarĩra mĩhang'o ĩno gwata kũbanga njĩra iria ikũheo mũhari wa mbere nĩ yataririe atĩ hatirĩ handũ haitanĩte ona gũtuĩka kũrĩ ona nyugunyugu kuona azimio makoretwo makĩendekithia agenda ya kũgithia thogora wa mũtũrĩre yambĩrĩrie. Ũmũthĩ President William Ruto arĩ rita rĩa mbere nĩ augĩte nĩ eharĩirie gũtigĩrĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa mung'ethaniro nĩ gĩathondekwo. Kama wanataka tutengeneze ofisi ya leader of opposition kule bunge, niko tayari to fund na serikali ya Kenya. Awe anatoa statement kutoka asubuhi mpaka jioni, hii serikali imekosa hapa, hii serikali haijafanya hii serikali imekosa pale, mimi sina problem. Ama namna gani? Si ndio? Si akisema mahali nimekosa na ninaona kweli kuna makosa zinarekebisha. Kitu ya kwanza ni wote kukubali rais ni William Ruto ambaye ndo alichaguliwa, and beyond that the other issues there is nothing that is beyond us. The limitation of boundaries ni mambo tumezungumza mbeleni, mambo ya office of the prime cabinet secretary, mambo ya office of the opposition, those are things that we can sort out. Saizi ni wakati wa kufocus kwa wananchi. No thĩinĩ wa kĩrĩa kĩonekete tarĩ gũthonjera ũigĩrĩrĩki wa mĩario ĩno, mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa ũrĩa wĩhokeirwo gũtongoria mwena wa thirikari ugĩte kuoya azimio mena kandi hithe ya kũnyita thirikari mĩgwate na mĩrũrũngano o rĩngĩ magĩtanya thirikari ya nuthu mũgate. To tell my friend Raila Odinga, please don't blackmail the people of Kenya using violence. We shall engage with you and your people only if you do not blackmail the people of Kenya using violence. If you want to blackmail the people of Kenya using violence, if you have a predetermined outcome of what you want out of the talks, things will not work that way, my brother. Icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ gĩa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado mũthenya wa ira, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga araugire kũngĩkinya mĩeri ĩno nĩ ĩkuoya ihinda iraya na kĩhonia kĩa mateta mao kĩage kũiguanĩrwo nĩ ekũhuha biringi ya ikereka rĩngĩ rĩa mĩrũrũngano. Wacheni kwanza Kalonzo na ile inaitwa Ichung'wa waongee. Tumewapatia hao siku chache tu. Wakileta nyokonyoko tutasema mtoke, sawa sawa? Mtakuwa tayari kutoka? Mtakuwa tayari kutoka? Cannot afford to go back to that kukimbizana town. Kuna watu nimezika saizi vijana almost 9 ambao walipoteza maisha. It is not right. Kiwatho mĩario ĩno ĩbatie kuoya thikũ 60 na riboti ya mũthia ĩkaneanwo kũrĩ bunge, no thikũ icio no ciongerereke mamwe ma marĩa maigĩrĩirwo metha-inĩ nĩ marabatara gũcenjio kwa watho. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.